Makĩaria hĩndĩ igongona rĩa kũrugũria thukuru mwerũ wa Kĩhunjio-inĩ mwena wa Gatũndũ ya rũgongo, ateti arĩa manyitaga thirikari mbaru kuma kaunti-inĩ ya Kiambu morĩtie mbeũ njĩthĩ gũikara mĩciĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarĩrĩirio mũthĩ wa kana ga kiumia gĩkĩ ya kũririkana arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka wa 2024. Mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'ana Mũrũnawe wa Gatũndũ ya rũgongo Njoroge Kũrũria na Kogi Investor makiuga nĩ ũgwati aciari gwĩtĩkĩria ciana ikarũrũngana icoke ihũndũke na mũciri na nguraro. Naambia wamama na watu wetu aswa wa Kiambu County, tafadhalini wachani na wale watu wanafanya chocha siku ya Thursday ati muandamane. Sisi tunataka amani, sisi tunataka maendeleo, si ndio hivyo? Tunogete negothika anake anini na iritu ni undu wa maandamano. Mumere matige kumira tondu mundu wothe wari mucii ndacemanirie na musimba. Hĩndĩ igongona rĩrĩ aciari makĩũrio kwaria ciana ciao nĩguo kũhukia waganu ũrĩa ũkoretwo kuma thukuru-inĩ na kũmathukĩra mawĩra ma thiũrũtha nĩguo kũmathondekera mũthingi wa kwĩkĩra maũndũ mũtũrĩre-inĩ. Peter Ngugi ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa mathomo mwena ũyũ na mũnini wa County Commissioner Margaret Mbogo magĩtongoria kambĩini ĩno. Andũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi a Kĩmathi a Mau marĩho matirĩ marĩho nginya mũthenya wa ũmũthĩ. He mwana wa Kĩmathi ũrahaicĩte harĩa taũni akiuga marĩho, arĩa methaga mĩgũnda na indo iria ingĩ ciothe nginya ũmũthĩ matirĩ marĩho na maugaga nĩ bũrũri ũyũ mararũĩra. Njũrie anake aitũ a Gatũndũ North, ndikuga ũhoro wa andũ acio angĩ a kũu kũngĩ, nguga gũkũ gwitũ metĩkĩre mũthenya ũcio wa maandamano, ikara nja wa maandamano, wenda kwandamana thiĩ mũthenya wa Friday kana mũthenya ũngĩ tondũ tũragũbatara wĩ muoyo na wĩ sawa. Ngũmũhoya ndĩnyihĩtie rekei na mĩtugo mĩega. Nĩ mũraigua ũrĩa ndĩrauga? Tũgĩe na kĩ? Tondũ ciana ithomaga na ũrĩa irona. Ciona ũgĩka mĩnyonyo no yo igwĩka. Watoto wapewe kazi nyumbani. Watoto wapewe kazi, wanafika secondary wakipewa agriculture project wanalipa wengine wawafanyie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbugua.